no nä må kå nyona nginya kwa må rage aya nä racokire ndirä ndoima ndä rä waima nä å rä a warä kuo nä Hambakuku warä kuo na thikå ici ena thayå thikå ici ena thayå må ingä må no nä kå rariganä nakå nginya akagä ra ramuona okona thikå ici ena riri mwega må no thutha wa Jehova nä agä ra mä tambo atangä ra na nä kä o njä raga ini wakä rumba by the way no kä ina å menye nä we å reinä ra ndåkaine rwä mbo rå kågarå rä wä gire gå tirä mä guä yaima light center tiri zake ina må ndå nä wakå riganä rwo akä iganä rwo nä eci atå ire kå kwanja ambirie kanitha aya Othniel nä Othniel nä Othonieli asa nä Othniel we nä kä å toä niä ndirä kä ndå itoä ngai ciana kanitha by the way haya that's good cia ngä ikara ngai-inä no ahunjiaga biå nä njå tungata wake biå arathå kagä rio nä cai no na ngä amwe tu nä gå tungata nä må ndå wendete ngai må ndå wendete ngai må no nduona ä rä ga kå igua ndeto ciake nä ahorerete må no nä kombo makia thutha å yå haya na kä kanitha yambatä rä te må no må thuri må thuri sa nä kanitha aragä aka haya nä må iguanaga må no niä ndirä må ndå ndä mbara nake nä kä watue tå tingä iguana ndä rakä må rehete hacå gå kä rä na cai wokä te rä kå indi no ko tweka ngamathua ria ngameka atia ngamanyatha bara ndukimugurira ibati ria kanitha giake akwa mutikire ni getha ngigitikia ri muitire mahiga rori igiri igere ndigũitaĩ mbeca ciakwa nĩ tũrĩana mũthikĩrĩria nĩ mabati nĩ ngũgũra mũgũrĩre mabati ake kanitha atakĩrĩ wangwetete tiwe aca aca tangwetete no akũgwete nĩ Baumbach na ona Baumbach no mũrata wakwa ndũĩ no hĩndĩ ĩrĩ nĩ hĩndĩ mũcene wa kĩgĩa cama ndangwetete ndirĩ thĩna na kaici gaitũ ũguo mwĩ sawa biũ nĩ gũgũra ibati tũkĩona mwĩ sawa rori na mĩsafara ĩno thiaga rĩ nguagĩra mũthikĩrĩria ndũngĩgũra kĩrĩa mahiga ndigũgũra rori no mũsafara mabati anytime mabati nĩ kũmũgũrĩra na itĩ na njĩte tũkahingũra ĩno na wĩ mũtumia mwega mũkindĩrĩku ũthũkaga tu wathiĩ kĩrabu mũgithi others maũndũ mangĩ mothe me sawa no hau big bland ũrore mũno Brad tithia ko aringa JD aringa JD agathũkana Brad agatharũka gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩigana tiga Ngai ũngĩona ikobio kiro kamenya Brad nenehire njorua kũrathire atia by the way ta mũtĩa he njorua thikũ ici nĩ wo njorua ya to inspireaga tereko homoka gũtirĩ ũndũ ũtahũmũkagwo tiga we ũtahũmũkaga mũcene ndingĩhũmũka ũguo gũtirĩ na competition ya njorua handũ we don't compete with nobody we lead they follow tũtongoragia andũ magatũbuata gũtirĩ tondũ ũiguĩte atĩa ndaiguĩte mena kĩrĩa kaũndũ ka njorua no ndĩmamĩndigĩri mamĩta rĩu tũrarigwo nĩkĩ ũtaratwehe njorua kuma November nĩ tũgũcokia ndũgĩ tũrehere narĩ Gachagua na nĩ mũkĩoine nĩ tũkũmũrehe tũmĩrehete mĩaka 8 every Thursday nĩwe ũkoretwo ũkĩmĩrehe yes 8 years kuma rĩrĩa twamĩanjirie kĩhenjo karacokire gũkũ kwanyu by the way tũramuona mandĩ mena mzima tutiramenya kana nĩ cwaroka kana nĩ gũcoka gũkũ akĩrĩ kwa andũ othe ningĩ gũkũ akĩrĩ mũciĩ nĩ aracokire rĩu gĩa biũ niĩ ndiũĩ akĩrĩ we wĩna ndeto icio angĩkorwo nĩ mũraria na Kendi angĩkorwo nĩ mũraria maroka na mzima